Thikũ 5 cia kĩrĩa gĩkoretwo kĩhana ngucanio gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Tanzania, mũteteri wa ihoto Boniface Mwangi nĩ arekereirio thirikari ya bũrũri wa Tanzania ĩkĩhanda na kuga atĩ matigwĩtĩkĩria mĩtugo ĩtagĩrĩire gũtwarwo kwao. Ngĩribotera Inooro TV kuma nja ya wabici cia ũbarũthi wa Tanzania gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thank you, Wangui nĩ riboti ĩyo. Tũgũtware magoti-inĩ kũrĩa igoti rĩtuĩte ekwĩrwo erĩ a tharĩkĩra ya Dusit kũrĩa andũ 21 makuire thutha wa kũragwo na itoi cia Al-Shabab mena mahĩtia. Hussein Mohamed Abdile Ali na Mohamed Abdi Ali manyitĩkanĩte na mahĩtia 21 marĩa nĩ hamwe na kũbanga na gũteithia gũtabania tharĩkĩro ĩyo ĩrĩa yatabanirio mwaka wa 2019. Njenga Wambui nĩ aratarĩria. Mũcirithania Diana Kaveza nĩonete ekwĩrwo erĩ a gĩkundi gĩkananie kĩa Al-Shabab na mahĩtia 21 marĩa macũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa andũ 21 mwaka wa 2019. I reject their respective defenses and find them both guilty as outlined above and convict them accordingly. Kũringana na wĩra ũrĩa wonekete igoti-inĩ, erĩ aya nĩ mateithirie itoi 5 iria ciatabanirie tharĩkĩro ĩyo kwĩgwatĩra maratathi ma maheni ma kuonania nĩ arutwo nĩguo maingĩre bũrũri-inĩ. Rekondi cia thimũ ikĩonania ũrĩa mabangire njama ya gũthondeka ibandĩ cia mathara kũhĩtũkĩra akaunti 2 cia rũrenda rwa Facebook, gũkũ mbica iria matũmanagĩra ikĩonania ũthiũ wa itoi 2 gatagatĩ ka 5 iria ciatabanirie tharĩkĩra ya Dusit. An act of facilitation means that the accused person must have done something that aids, assists, enables or supports the commission. Oho no magwetanĩtio na gũtũmĩra itoi mbeca makĩhũthĩra raini ya thimũ ĩrĩa yandĩkithĩtio kũhĩtũkĩra gĩbandĩ kĩa mũrũ wa nyina na ũmwe wa ekwĩrwo na ũrĩa warĩkĩtie gũkua. Mbeca iria irerĩkana nĩ imwe cia iria ciahũthĩrirwo kũrĩhĩra itoi nyũmba cia kũrĩa mehithaga mwena wa Mũcatha. Both lines were used to send money to the lead attacker. Tarĩki 17 wetandatũ nĩguo matua ma kĩoho kĩao merĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Njenga nĩ riboti hena riboti 2 cia kĩeha. Batĩrĩ John Maina Ndegwa wa kanitha wa Gatoriki Diocese ya Nyahururu nĩ ahurũkĩtio mwena wa Tabor Hill thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũkũ kanitha famĩlĩ na etĩkia makĩenda kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Peter Mwangi nĩekinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩu na kũhũndũka na riboti ĩno. Nĩ mathiko maihũirwo nĩ kĩeha na kĩriga kĩnene gĩa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Batĩrĩ John Maina Ndegwa ũrĩa wakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Girigiri kiumia kĩhĩtũku. Sisi hatuna jambo la kuhama, sisi hatuna jambo, tunaweza laumu Mwenyezi Mungu kwa hili au kwa lile. Kwa ukweli mpaka sasa hatujajua kiini cha vile yeye alituacha. Na alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na maisha promising life katika huduma. Na John alikuwa na nguvu nyingi ya mwili, hakuwa mgonjwa, hakuwa amezeeka, lakini maisha yake yaliweza kutamatika hapa ulimwenguni. Kũrerĩkana batĩrĩ ũyũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩire parish ya Mĩtĩ diocese-inĩ ya Nyahururu akorirwo mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma Naikuru gũthiĩ Girigiri aramithi ya kiumia kĩhĩtũku, no agĩcoka gũkua thibitarĩ-inĩ ũmwe thutha wa kũhonokio nĩ mũndũ wa wendi mwega. Mũthikabu Joseph Bati ũrĩa ũtongoretie igongona rĩrĩ orĩtie kanitha, famĩlĩ na etĩkia kũgĩa na ũkirĩrĩria amu rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩ rwambĩkĩtie ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Hakuna haja ya kusema aliuawa, alifanya hivi. Tukojee yale tutaambiwa na wale wanahusika na hayo mambo ya kujua ni nini hasa kimeua ndugu yetu. Tumesikia mengi, tumesoma mengi. Niombe tu Wakenya wote na wote ambao tuko hapa tupatie wale ambao wanachunguza kuhusu kifo cha father nafasi waweze kuchunguza. Baada ya kuangalia na kujua nini litendeka, tutaweza kujua ni kini ilifanya hivyo. Tunalia tukiwa wazazi na ndugu zake, lakini tunaomba Mungu jambo hili lifichuke. Mathiko-inĩ make marĩa matabanĩirio mwena wa Tabo Hill thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok, mwaria thutha wa ũngĩ mamũganĩte ta mũtungatĩri ũraiyũkĩtie rĩtana rĩa ũbatĩrĩ na hinya mũnene wa gũtungatĩra etĩkia na mũingĩ wa kũrĩa ararutaga wĩra. As a priest, he was more than a spiritual leader. He was a friend, a confidant, a source of light in times of darkness. We mourn a friend, a mentor, a teacher, an advisor. Nĩ thabarĩ ya mũthia ya kũhurukia Father John Maina Ndegwa ũrĩa kanitha, famĩlĩ ona arata na etĩkia morĩtie rũhonge rwa DCI gwĩka mĩtũkĩ na kũrigicũra kĩriga kĩa kĩrĩa gĩacũngĩirie gĩkuũ gĩake. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa Tabo Hill, gũkũ nĩ Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ngio Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. Hena batho ũngĩ ũragĩtwo itu rĩa kĩeha rĩkirĩte mwena wa Tot Marakwet ya irathĩro thĩinĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet thutha wa batĩrĩ Alois Bet Cheruyot kũrathwo na gũkua nĩ aici a mahiũ. Agĩkĩra ndeto na mũkonde na njĩra ya thimũ, komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Peter Mulinge augĩte batĩrĩ ũyũ aratharĩkĩirwo arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya ũtungata. Komanda ũyũ augĩte atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere na arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ nĩ megũikio ngono. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ birigiceni ya kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Iko polisi ameuawa, kuna mahali amesimamisha gari aenda maombi tu aombee watu huko kwa mlima ya Lagam, area tu ya Tot. Kupanda panda na mguu hapo ndio amepigwa. Kuna ongoing operation ambayo iko pale na they are very suspicious. Maybe wanapiga tu, but they just suspected bandits. Haiwezi kuwa ni mtu ambaye alikuwa na nini, ni suspected bandits na wanaona kama is somebody spying on them. I don't know, but police anakuanga very prominent. Police ni kama ni within the kijiji na ni watu ya hapo pia. In fact hapo si ni mahali kuna locals. Locals wanatosha hata kuelezana. If they can be cooperative wanatosha kuelezana. Naitwa Alois Cheruiyot Bet, St. Lumumba Catholic Church. Thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ barabara nene ya kuma mwena wa Molo werekeire kũrĩa Njoro nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio na njĩra nene nĩ mũingĩ na nginya nyũmba-inĩ cia mohoro thutha wa mĩtino ya mahinda kwa mahinda. Nĩ ciumia 3 rĩu thutha wa mũtino ũrĩa woragire andũ 13 mwena wa arĩmi. Aikari makiuga atĩ mationete makinya oro mothe makinyũkĩtio nĩ thirikari ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra mĩtino ta ĩno ndĩnahanĩka rĩngĩ kaimana. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna nĩ acokete barabara-inĩ ĩno na gũtũcorera mbica ya ũgwati ũrĩa ũng'etheire arĩa mamĩhũthagĩra. Barabara ĩno ya Moro gũthiĩ Njoro ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa makĩria ma kilomita 35 yũĩkaine gũkorwo ĩrĩ ya ũteithio mũnene kũrĩ aikari harĩa ĩhũthĩkaga kumĩria magetha ma arĩmi a icigo mbunge 3 cia Moro, Kuresoi ya rũgongo na Kuresoi ya mũhuro. Nĩ barabara ĩ mĩharũrũka mĩingĩ na kona nyingĩ. Ici arĩ imwe cia itũmi iria icangagĩra mĩtino ya mahinda kwa mahinda, rĩu icigo imwe ikĩenjeka na gũthararia ũkui. Hii barabara ya Njoro Moro iko na shida mingi, iko na mashimo, magari inakuja inaanguka, inaua watu kama juzi walikufa hapa Kamaora. Na nä tå koretwo na gathä na kanene må no ga barabara ĩno ya Rubagon tondå ĩkoretwo ĩkĩonereria kuma ukoroni atĩ nĩyo kwanja ĩkagwo accident mũno. Ũngĩthiĩ harĩa Moro hau ũguo hakuhĩ na handũ hetagwo Munju nĩ ũkuona nginya nĩ harĩ sign atĩ barabara ĩno nĩ nyamũ ĩkoragwo ĩ very risk kũrĩ andũ gwĩ travelers. Ona thengia wayo gũkorwo ĩrĩ na ũteithio mũnene kũrĩ amĩhũthĩri, aikari nĩ macakaĩte gũtiganĩrio kwayo kuona ndĩrĩ marũri ma barabara hamwe na mĩgĩko ya barabara ĩrĩa yathũkangio nĩ ngari ĩcokaga gũtiganĩrio ĩtegũthondekwo na marigĩrĩrio ĩkaiywo. Barabara ĩno ĩgacoka ĩgakorwo injinia ũcio bado na mĩthondeka ndarathiĩ agĩtigaga ekĩra labels icio atĩ okorwo nĩ kona kana bumps ya kũpunguza speed, barabara ĩikarĩte o ũrĩa we arakire. Hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma andũ 8 a itũra rĩa arĩmi arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ mwena ũcio, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩerĩire aikari mainjinia a thirikari nĩ magatũmwo mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ nĩguo gũthũrima barabara ĩno, ĩndĩ aikari maugĩte ndeto ĩyo ndĩigana gũkinyanĩra. Bara ĩno ya Njoromoro nĩ bara thaa ici ta cuma ciumanĩte na itigana gũthondekwo narua, na tũrahoya Professor Kindiki o ũrĩa augĩte atĩ nĩ agũka gũthondeka bara ĩno, especially harĩa acicitĩzĩte harĩa arĩmi harĩa andũ makuĩte, eke atĩ hiyo agano anini afanye vile alikuwa amesema. Aikari oro ũndũ ũmwe na ahũthĩri a barabara ĩno ya kuma Moro gũthiĩ mwena wa Njoro maugĩte marĩ ona mwĩhoko kĩranĩro kĩa mũnini wa president atĩ barabara ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo ica ikuhĩ nĩ gĩgũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thank Joel Kimani nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo mũingĩ wa itũra rĩa Hillside gũkũ nĩ mwena wa Pipeline icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru marokire kũrũrũngana ũmũthĩ kũrũmĩrĩrwo ha gũkua ũgitĩri thutha wa onjoria erĩ mwena ũcio kũhithũkĩrwo mũthenya wa ira nĩ ekinaĩ kũrĩa marahũrirwo rithathi na ũmwe wao arakua. Nĩ gĩcanjama gĩcũngĩrĩirie kũhingwo kwa ihinda kwa barabara ya kuma Naikuru gũthiĩ kũrĩa mwena wa Mzee wa Nyama, aikari makiuga ciĩko ici nĩ ikoretwo ikĩeherera gũtarĩ macokio oro mothe monaga kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri. Robert Maina mwandĩki witũ kuma kaunti ya Naikuru nĩ aratarĩria. Mũrũrũngano ũyũ ũhanĩkire thutha wa kũrathwo na kũragwo kwa mũhũri biacara Jackson Mwangi wa Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 53 na ũrĩa ũratharĩkĩirwo mũthenya wa ira thaa 2 cia ũtukũ marĩ na mũtumia wake ũrĩa mahinda-inĩ maya arahonia nguraro cia rithathi. He anake maraingĩrire hau na marera mũtumia ũcio acoke maramwĩtia kila kĩndũ macokete maumĩte rĩ nĩguo mũthuri ũcio agĩthiĩ kũhinga mũrango rĩ mareciririe nĩ amamenya na maramũhũra rithathi. Nikashika simu akaniuliza kama anti amenipigia simu, nikamwambia hapana. Akaniambia nipigie anti yangu simu, nikapigia anti yangu simu. Kupigia anti akaniambia kujeni nyumbani haraka iwezekanavyo. Ndipo tulifika hapa na mume wangu, tukapata watu hapa nje walikuwa wengi sana. Tukapata anti hapo nje alikuwa ameumia mkono. Kuuliza anti kwenye anko wako, akatwambia anko amepelekwa hosi, lakini hakujua amepelekwa hosi wapi. Aikari aya maugĩte thĩna woha gũkua ũgitĩri ũkoretwo ũkĩmagagia na njĩra nene thengia wa gũkorwo mataraihanĩrĩirie na kambĩ ya borithi ya Mwarĩki ũndũ ũmwe na Pakawa. Usiku tunatoka tu watoto wetu 6 juu mtoto hata hawezi toka na ni wa class 8 ama form 1 aende shule peke yake. Tuko hapo unachungulia tu mtoto ndo apite hapo. Andu mararatha mundu na mundu akainamirira akoya maganda mau ma mucinga ni kumaanisha mucinga ucio urari wa thirikari na turenda kumenya uraumite ku. Tutigotiga kuandamana area ino matatumenyithitie mucinga ucio urari ku. Tutigokira ringi tondu nitugeretie kwaria MCA wa guku nitugeretie kwaria borithi nituthiite tumetite matiroka gututeithia gutiri undu turaria magatuthikiriria. Nĩ njũragano ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro akĩranĩra ciĩgiĩ ũtuĩria kũhĩtana na atabania a ngero ĩno. It is too early to determine the nature of the incident and the offenders until we can pursue and arrest the offenders so that we can determine whether they are on the service or they are normal criminals. Angĩ ona nĩ marecirĩria kũrĩa andũ acio mangĩkorwo maikaraga no tũtirĩ na mũndũ wa kwĩra tondũ arĩa tũrera gũtirĩ andũ maratũteithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thank you Robert Maina nĩ riboti ĩyo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie ateti na mũno makĩria arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo makĩnyihia ũteti wa gĩthurano twerekeire kĩa mwaka wa 2027, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũrutĩra mũingĩ wa Kenya wĩra na ndĩgwĩtĩkĩra gũkorwo ĩgĩtokoyania ndoro ya ũteti ihinda-inĩ rĩrĩ. Kindiki ekoragia hĩndĩ icera rĩake rĩa kĩwĩra kĩganda-inĩ kĩa iria mwena wa Limuru gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ta ũrĩa Moses Gige aratarĩria. Kũringana na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, atongoria a thirikari matigwĩtĩkĩra gũkia ndoro ya ũteti wa mwaka wa 2027, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ mararongoreria kũrutĩra mũingĩ wĩra, akĩruta mahĩtia arĩa mambĩrĩirie kambeini cia mwaka wa 2027. Sio kwa kelele na fujo na uchochezi, na ndio sasa kwa sababu tuko area tunasema hata sisi tungetaka watu wetu wawe watulivu, watu wa kazi, watu wa amani, na tusikuwe watu wa fujo. Hiyo ingine ya siasa ikifika, mnakubaliana na mimi jameni? Mnakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi tukae namna hiyo? Na msiwe na wasiwasi ya siasa. Kuna watu wanatishatisha watu hapa. There is no problem. There is no problem at all. Oho augite thirikari no iguthie na mbere na kunyitirira arimi na muno makiria arimi a iria kuona urimi uyu ni umwe wa uria urehagira bururi utonga munene. Najua bado kuna matatizo madogo madogo katika sekta ya dairy na tunayashughulikia, kwa sababu bei ya chakula ya ng'ombe bado tunataka tuishughulikie ili iweze kuwa imeteremka kidogo, ndio mapato kwa mkulima iongezeke hata zaidi. Tuhakikishe huyu mtambo tumeweka hapa utafaulu. Na leo tumefurahi kwa sababu wewe mwenyewe umeona maziwa ikiwa hapa. Atongoria angĩ arĩa mekumanĩte thutha nake nginyagia mwena wa South Mugirango kaunti-inĩ ya Gĩthii makĩnyũrũria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua makiuga nĩ arahĩngĩca mũingĩ. Asira mingi bwana, hii kiti si ya mtu, umeshindwa. Unakuja kutuambia hapa sijui maneno ya one term. Wewe si utuambie maneno ya half term. Wewe ni half term, unaambia watu wako at one term na wewe ni half term. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Limuru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Moses Ngige na riboti yo thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20 twambe tũikĩrĩrwo na twacokereria ici no imwe cia riboti iria tũracokereria nacio. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi tũkũrora ũrĩa onjoria marakaya nĩ rĩendekithia rĩa kuongerera magoti nduthi cia thitima. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Not all toothpastes are made equal. The new Colgate Total is engineered to be 3 times more effective at fighting a key root cause of many preventable issues. With its new active prevention system, 100% of people had a healthier mouth. New Colgate Total Active Prevention helps stop problems before they start. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga ũthoni ũcio wĩkare nĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ kabagara. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci cabaci gũthakara ĩ ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Hingo ciothe ethaga mathaa ma gwĩka ũndũ ũrĩa wendete mahinda kwa mahinda, ta kũruga irio, kwaria na arata ona kana kwĩrorera TV. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũkũrũmbũyagia. Wanaigua kunyakunyo ukamenya ĩyo nĩ ngita, na waigua ngita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes. Nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia Na niĩ DJ Mark George Msafiri, nani mwingine wewe? O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM, tũgathũngũtha tũkaina mũgithi, ũgakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday ĩno tũrakũrehera Ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na Thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Nĩtwacokereria na ng'ano cia nduthi. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩirwo na kwendithĩrio nduthi ĩrĩa ĩratũma wĩra ũyũ wage cama na nginya kwaga kwĩrirĩrio nĩ aingĩ. Ndereti ya rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kũrĩ nduthi na ngari cia thitima gũkũ bũrũri-inĩ rĩrumũrĩte marakara gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi kuona rĩa kuongerera thogora wa kũgũra nduthi. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ Julius Karĩthi wa Mũnene nĩ atũcorera mbica ya kĩgirĩko kĩrĩa kĩrĩ rũhonge-inĩ rũrũ rĩrĩ ratiri ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kũhoma. Tarĩki 1 mweri wa 9 mwaka wa 2023 rĩrĩa President William Ruto arugũririe nduthi cia thitima gũkũ bũrũri-inĩ, kwahanire tarĩ hĩndĩ atwarithia a nduthi marĩrwo nĩ riũa rĩa wagĩrĩru, ĩndĩ kĩeha nĩ atĩ riũa rĩrĩ rĩcokete kũmacina na makaũra magoti mao. Ũmũthĩ ũyũ nduthi itiragũrĩka kumana na goro wacio na jeshi ti ngenu. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Itanya rĩa kũrugũria nduthi cia thitima bũrũri-inĩ rĩarĩ gũbacĩrĩra ũkui wa nduthi na kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhũthia ngarama ya maguta, ũturithia wa nduthi na gũteanĩria nduthi cia maguta iria gũtuĩka nĩ ciathũkagia rĩera. No mũbango ũyũ ũcokete gũtũngwo nĩ mĩhĩnga kĩhĩri, amu magoti marĩa marongoreirio kũgathĩkĩrwo aturi a nduthi cia thitima nĩ makũhatĩka thogora wa nduthi gũkũ bũrũri na njĩra nene, kuona o thirikari ĩrĩa yamerire nĩ ĩkũmahũthĩria ngarama na nditi ya kũgũra nduthi noyo ĩragathĩkĩra mũbango ũyũ mĩhĩnga gĩko gĩa gũito kĩonoria. Thirikari nĩ ĩtũtindĩkĩte mũno tondũ nĩ yongereire magoti mũno, na okorwo ndĩ ta nduthi ĩno, nduthi cia gũcanji, ũgakora nduthi ĩyo okorwo ta rĩngĩ nĩ yathirĩra mwaki kũndũ ta gũkũ, gũtirĩ na gwa gũcanji, yani ceceni cia gũcanji ti nyingĩ, arabu still nduthi ĩyo ĩgakorwo ĩna goro mũno. Nĩ tũrahinyĩrĩrĩka, nduthi ĩno nĩyo twerĩte atĩ yoka nĩ ĩgakorwo ĩgĩtũteithia twĩ ta arĩmi anini. President witũ agĩtwĩra atwĩraga atĩrĩrĩ, arehe cia thitima tuoka gũteithĩka, rĩu nĩ kũhinyĩrĩka tũrahinyĩrĩrĩka. Nĩ tũkũhuka tondũ igoti rĩu rĩongererwo Nĩ kuga nduthi ici tũtigũkorwo nacio cia maguta. Rĩendekithia rĩa igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana harĩ nduthi na ngari cia thitima rĩgĩkinyĩra aigithia ona atwarithia a nduthi na mũgagayo arĩa ona matarĩ mahota kũgũra nduthi ici kumana na thogora wacio wa igũrũ. Thirikari nĩ yabatara gũkorwo ĩkĩka grassroots njega, kwarĩra mĩarĩro mĩega, kuga atĩrĩrĩ foundation ya finance bill ĩngĩkorwo nĩ kuongerereka rĩngĩ gũkĩra ũrĩa kũrĩ thaa ici, ngwĩciria no tũgakiumĩra barabara tondũ nĩma ti njega, economy nĩ njũru, gwĩtuĩka igoti nĩ rĩkuongererwo rĩngĩ rĩu ningĩ no tuĩke andũ a kũhinyĩrĩka mũno. Finance bill ĩrĩa yarutirwo 2023 nĩ ya zero ratire electric motorcycles, no rĩu finance bill ya mwaka ũyũ 2025 the proposed nĩ ĩrongerera igoti rĩkarĩruta kuma VAT zero rated rĩgathiĩ VAT exempt. Igoti rĩu rĩrĩa rĩgwĩka kũrĩ bei ya nduthi nĩ atĩ VAT ĩrĩa input VAT ĩrĩa ithuĩ ta manufacturers tũrĩhaga for parts icio tũtingĩ claim VAT ĩyo, koguo ĩyo nĩ ĩkuongerera bei ya nduthi ici. Jeshi ya nduthi matũũra-inĩ ĩrauga rũhonge rũrũ no magũrũ rũraunwo amu atongoria mamerire kũgacĩrithia ũkui ũyũ, no rĩrĩa maringire rũĩ magĩthengia mũgogo matigakĩre nao. Mũhuko witũ ũhatĩrĩirio rĩu ona ndũrĩ kĩndũ gĩtigaru, kĩrĩa kĩrarĩ kĩnini gĩtigaru kũringana na ũrĩa twereirwo gĩothe nĩ magĩrĩte, na tũgakĩona tarĩ kũninwo tũrakĩninwo kana tũrakĩendwo tũcoke mũciĩ gĩcagi, tondũ twereirwo maũndũ maingĩ nĩ thirikari no gĩtuĩke ĩno nĩ ya andũ arĩa mama mboga na andũ a nduthi, no ithuĩ nĩ mbu rĩu tũrauga. Ĩĩ mũndũ arakora mbara mũciĩ na twĩna kĩmako he mwanake oragirwo nĩ mũtumia, tũkĩigua oragwo nĩ kũinũka na mbeca nini na mbeca nini, rĩu tũgakĩra mwathani agĩtũiguĩre tha, tũgakĩona kĩndũ kĩnene gĩa gũkĩmainũkĩra nĩgetha ciana citũ igĩthome na andũ aitũ makĩone maũndũ mega. Kũringana na aturi a nduthi, rĩera rĩa biacara bũrũri-inĩ no gũthũka rĩrathũka gũgĩtuĩka thirikari ĩgũthiĩ na mbere na gũtitikithia aigithia mũrigo wa magoti, nduthi nacio no igũthiĩ na mbere na kwaga kũgũrĩka. Finance bill ĩno yahĩtũka, manufacturers ta ithuĩ tũtikũhota gũ sustain wĩra witũ, tũtikũhota gũ sustain biacara iria tũheaga wĩra gũkũ local, na nginya aruti a wĩra tũtikũhota kũma maintain. Ũguo nĩ kuonania atĩ nduthi harĩa tũrorete nĩ gũkinya handũ ireme, na tondũ ĩngĩiyũrwo mahiga rĩ no ĩcuririo nyũmba nĩ ũndũ nĩ ĩkorwo ĩna ũkorwo andũ matirona umithio umanĩte na nduthi ĩyo. Ĩyo rĩ ĩyo ĩna goro mũno, ĩyo nĩ ta kũgũra mũgũnda. Rĩu ũkona kaba njikare na gaka gakwa ona gakũra ngageria tondũ spare natuo twĩna goro mũno mũno. Hamwe na iremithia kĩhĩri iria ciũkĩte na nduthi ici, atwarithia no marateta kũhatĩkwo nĩ thogora wa mũtũrĩre. Nĩ matũtindĩkĩte biũ tondũ ona okorwo no ũnyite kondo gaku ũthiĩ harĩa nduka-inĩ, mũtu ũcio tũragũraga ciringi, okorwo nĩ ta mũtu tũragũraga ciringi igana, wathiĩ mũno 100 rĩa gĩbaũ, 100 rĩa 30, thaa ici mũtu ũcio ũrorete 200, na ndĩrakwĩra ma ona ũngĩingĩra harĩa nduka-inĩ ũkũgũra mũtu ũcio ciringi 170, mũtu tũramenyerete kũgũra 100, ũthiĩte mũno 100 rĩa gĩbaũ. Twĩ affected mũno na economy, ũguo economy ĩgĩthũka ithuĩ nĩ ithuĩ yambĩrĩire, tondũ ithuĩ twambagĩra harĩa thĩ, nĩ ithuĩ twĩ thĩ biũ, ũguo gĩthũka nĩ ithuĩ yambĩrĩire gũthũkĩra tondũ mbia citũ nĩ nini. Mothe kenda ngũgeithia my dear tagwo Grace. Ndĩrageithia mamu wao. Oh, mamu wao. Ona mamu wao nĩ arerorera TV thaa ici. Geithĩka mamu wao, mamu wao cikũgeithĩka. Wa 10 cianagia na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Gatagatĩ-inĩ ga cianĩrĩro kĩhĩri cia thirikari, kĩmwe gĩacio kĩarĩ kwagĩrithia ũkui wa nduthi, ũndũ ũrĩa atwarithia a nduthi marauga ndũrĩ wahanĩka nginyagia ũmũthĩ, na ũrĩa kũratuka na gũgakĩa noguo ũkui ũyũ ũrathiĩ na mbere na kũritũha. Atwarithia a nduthi rĩu makĩra thirikari ĩke kaũndũ cia Wamarirũ itanarirũka. Ng'ano cia nduthi kuma thitĩnji-inĩ ya Commercial, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Thutha wa tabarĩra ya ng'ano cia nduthi tũingĩre thĩinĩ wa taũkĩrwo ũmũthĩ twĩgũtarĩria ũrũmwe kana ũrutithania wa wĩra gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, mabũrũri ma EAC. Haya, harĩ ngwatanĩro yekanĩrĩirwo kana yekĩrirwo kĩrore mwaka wa 2009 tarĩki 20 mweri wa 11 igũrũ rĩgiĩ mabũrũri maya Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi gũkorwo makĩrutithania wĩra thĩinĩ wa honge itiganĩte, sekta-inĩ itiganĩte. EAC kana ngwatanĩro ĩno ĩthondeketwo nĩ mabũrũri manana. He mabũrũri matarĩ haha, bũrũri wa Congo, bũrũri wa Somalia na bũrũri wa South Sudan. Matiarĩ harĩ mũtaratara wa mabũrũri marĩa mekĩranĩire ngirimiti ĩno, ona gũtuĩka maũndũ marĩa maiguanĩirwo haha nĩ mamahutĩtie, koguo namo mahanĩte maingĩra kĩrathi-inĩ kĩu ona gũtuĩka matiarĩ ho rĩa mbere. Ũiguano ũyũ nĩ ũhutanĩtie na ũcenjania wa mĩrigo, andũ, ũikaro na nginya aruti wĩra. Ũguo nĩ kuga indo ici ciothe twatarĩria haha ikorwo igĩthiũrũrũka mabũrũri-inĩ macio hatarĩ na mĩhĩnga oro yothe. Haya, tume hau turore mamwe ma maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ũiguano ũyũ kana ngwatanĩro ĩno. Wa mbere, andũ no makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mabũrũri mothe ma ngwatanĩro ĩno ya Afrika irathĩro mũndũ atekũbatara visa. Koguo angĩkorwo ũrathiĩ na ndege no passport ũkuoya ũthiĩ mabũrũri-inĩ macio mothe, gũtirĩ visa ũkũbatara ta ũrĩa woyaga visa ũgĩthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ marĩa marĩ nja ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Ningĩ no ũikare kana ũrute wĩra kana wanjie kambuni bũrũri-inĩ oro wothe wa ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro kana mabũrũri ma EAC. Ona gũtuĩka waingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũcio, ta rĩu ũngiuma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũingĩre bũrũri tũrigainie wa Tanzania kana nginya Uganda, ona gũtuĩka hena ũhũthũ wa gũtabania biacara, kwanjia kambuni ũngĩenda kwanjia kũu, no nginya ũrũmĩrĩre mawatho marĩa marĩ kũu marĩa mahutanĩtie na ũrĩa biacara ĩrĩa ũrenda kana kambuni ĩrĩa ũrenda kũiga mahana. Na ningĩ mũndũ umĩte mabũrũri-inĩ macio ningĩ agĩũka gũkũ Kenya no nginya arũmĩrĩre mawatho marĩa tũrĩ namo. Haya, o rĩngĩ ũngiuma gũkũ ũthiĩ bũrũri tũrigainie kana arĩa marĩ mabũrũri tũrigainie moke thĩinĩ wa Kenya, no nginya ũrũmĩrĩre mawatho ma bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Angĩkorwo ũrauma gũkũ ũthiĩ bũrũri twerekeire wa Tanzania, mawatho maku mothe no nginya ũmarũmĩrĩre. Mĩhaka ya mabũrũri maya kũringana na ũiguano ũyũ yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ mĩhingũre ũtukũ na mũthenya mathaa 24, ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra mĩrigo motungata matiganĩte gũtirĩ handũ makwama. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũgĩthiĩ na ngari, kĩbandĩ nĩ kĩiganu gũkorwo ũkĩingĩra na kuma mabũrũri-inĩ oro mothe thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Bũrũri ũngĩcenjia mawatho oro mothe mahutanĩtie kana maratũma ngwatanĩro ĩkorwo ĩgĩkwama, no nginya bũrũri ũcio ũmenyithie mabũrũri maya mangĩ. Atĩ kwa mũhiano ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tũronire tũtirĩtagia andũ kana tiga kĩbandĩ harĩ indo ingĩ tũrĩtagia mũndũ umĩte mabũrũri ma Afrika irathĩro akĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No nginya bũrũri wa Kenya ũmenyithie mabũrũri macio mangĩ nĩgetha namo mamenyithie raia amo kana kũgĩe na ngwatanĩro, tondũ mawatho maya nĩ mathũrimagwo o thutha wa mĩaka ĩigana ũna marore nĩ marĩkũ megũcenjio na nĩ marĩkũ megũikara ũrĩa marĩ. Haya, tuma hau tũrore ũhoro wĩgiĩ gũcera na ngari kana gũthiũrũrũka mabũrũri-inĩ macio ũrĩ na ngari yaku kĩũmbe. Wa mbere, no ũikare thikũ 7. Ta rĩu ũngiuma gũkũ ũthiĩ bũrũri tũrigainie wa Tanzania kana Uganda, tũhũthĩre mũhiano wa bũrũri wa Uganda, no ume gũkũ na ngari ũkĩranio mũhaka wa Kenya na Uganda, ũthiĩ ũikare kũu na ngari ya gũkũ ĩna namba cia gũkũ kwa ihinda rĩa thikũ 7. Ũngĩenda gũkĩria thikũ icio 7 rĩ, no ũnine ihinda rĩngĩ rĩa mĩeri 6, ona gũtuĩka rita rĩrĩ nĩ ũkũbatara marũa ma mwanya marĩa ũkũrĩhĩra dola 20. Ũngĩringithania dola 20 na ciringi ya Kenya harĩ dola nĩ kĩndũ ciringi 200,000 kana 2,600. Ningĩ nĩ ũkũbatara marũa ma ũtwarithia wa ngari kana license o kũrĩa guothe wathiĩ, na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũkũbatara insurance nginyanĩru. Ũguo nĩ kuga nĩ insurance ĩngĩgũteithia ũngĩgĩa na mũtino oro wothe. Makĩria ũguo ningĩ tondũ ũrĩ bũrũri mũgeni, no nginya ũkue logbook ya ngari yaku, kana tondũ no ũgĩthiĩ na logbook original yũre kana ĩthũke, no ũrutithie photocopy, no ĩkorwo ĩhũrĩtwo mũhũri nĩ rũhonge rwa NTSA rũrĩa rũheanaga logbook. Koguo ũngĩka ũguo no ũkĩranie mũhaka-inĩ wa Namanga kana Holili mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, kana ningĩ Othaya kũrĩa Uganda, Busia kana nginya Malaba ũkĩhũthĩra ngari. Haya, mabũrũri marĩa mamũkĩrĩte ageni rĩ, ũngiuma gũkũ ũthiĩ bũrũri ũcio tũgeni kana acio maume moke gũkũ, nĩ wĩra wa bũrũri ũrĩa ũramũkĩra andũ acio gũkorwo makĩgitĩra andũ arĩa macerete kuo. No ningĩ ũrĩa wathiĩ kũu, no nginya tugire no nginya arũmĩrĩre mawatho ma kũu. Noguo nĩ kuga angĩtabania ihĩtia kana angiuna watho bũrũri-inĩ ũcio rĩ, no athitangwo kana acokio kwao. Gũcokio kwao nĩ twĩtaga na gĩthũngũ deportation. Nĩ ũndũ ũrahanĩkire thikũ cigana ũna hĩtũku, no ũndũ ũcio ũhanĩkaga mũndũ ũcio aunĩte watho wa bũrũri ũcio hatarĩ watho mune. Ndũngĩcokio kana ũingatwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio, kĩhoto gĩaku gĩgũkorwo kĩagararĩtwo. Gĩcunjĩ kĩa 54 kĩa ũiguano ũyũ kiugĩte atĩrĩrĩ, ihoto cia mũndũ ingĩagararwo nĩ bũrũri ũrĩa ũthiĩte, ume gũkũ Kenya ũthiĩ Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda kana mabũrũri macio mangĩ, ihoto ciaku ciunwo no ũthiĩ igoti-inĩ. Ũgũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩkũ? Igoti rĩoĩkaine ta EACJ, East African Court of Justice, nĩrĩo rĩthikagĩrĩria macira marĩa mahutanĩtie na uni wa watho kana wagarari wa ihoto thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. No ningĩ ona kũhana oro ũguo rĩ, ũiguano ũyũ ndugĩte no ũcerage ũrĩa wothe ũkwenda. Aca, o bũrũri o bũrũri nĩ ũhagĩkĩte mawatho mamo marĩa rĩmwe mangĩgiria kana mangĩrũgamia icera kũringana na kana kumana na maũndũ mahutanĩtie na ũgitĩri kana nginya ũgima wa mwĩrĩ. Kwa mũhiano, bũrũri ũrĩa ũrenda gũthiĩ kũngĩkorwo kwĩna curfew, ndũngĩtĩkĩrio gũcera thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo kwĩna watho ũrarũmĩrĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio ũrĩa ũhagĩkĩire mũingĩ wa gĩcigo kĩrĩa ũrenda gũthiĩ curfew. Ũndũ wa kerĩ, nĩ kwa mũhiano kũngĩkorwo na mũtuthũko wa mũrimũ ta Ebola, kwa mũhiano bũrũri tũrigainie wa Uganda, ona gũtuĩka ĩtumũkaga mũno makĩria harĩa bũrũri ũcio ũkuhĩrĩirie kũhutania na bũrũri wa Congo, no kũngĩkorwo na mũtuthũko ta ũcio rĩ, Uganda nĩ gũkũgiria gũkorwo ũgĩcera kũu. Koguo macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩgiria ũkorwo ũgĩcera. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ngwatanĩro ya kana tũgĩthiĩ na mbere na kũrora mamwe ma maũndũ marĩa mangĩ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra tũrĩ ta mabũrũri ma EACC, nĩ kũnyitanĩra harĩ ũthuthuria wa ũrĩmi wa mĩmera na nginya indo ta mahiũ, kũhũrana njeki rĩrĩa kũrĩ na ũgwati ũhutanĩtie na ũrĩmi. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kũngĩkorwo na mũtuthũko wa mũrimũ mũna gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũrĩ wa mĩmera kana ũrĩ wa mahiũ, nĩ ũigĩrĩrĩki witũ kũmenyithia mabũrũri marĩa tũrigainie namo atĩ kũrĩ na mũrimũ wa mĩmera kana wa tuthũka, koguo tũgirie mbegũ iria ndwaru ciĩna mũrimũ ũcio gũthiĩ bũrũri tũrigainie kana nyama citũ kana nginya mahiũ gũkorwo magĩthiĩ kũu. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ, ngwatanĩro nĩ yugĩte gũkorwo na kĩgĩna gĩa kũhũra ũrĩmi njeki kĩrĩa kĩũĩkaine ta Agriculture Development Fund. Gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ kĩgĩna ta gĩkĩ kĩhagĩkĩtwo. Mbeca iria ihũthĩkaga gũkorwo ikĩhũra njeki ũrĩmi ciumaga thĩinĩ wa bajeti kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kũhũra njeki ũhoro wĩgiĩ biacara nini, kũgayana ũgĩ wa wonjoria na nginya iganda, gũthondeka thoko ya kũgayanwo nĩ mabũrũri macio mothe. Koguo rĩrĩa indo ciathondekwo gũkũ kwĩna thoko thĩinĩ wa mabũrũri marĩa tũrigainie. No haha ha kũhũra njeki biacara nini na kũgayana ũgĩ na wonjoria rĩ, mamwe ma maũndũ marĩa tũratarĩria ti hingo ciothe makoragwo makĩhanĩka na njĩra ĩno na gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana. Kwa mũhiano, bũrũri mabũrũri marĩa tũrigainie namo rĩmwe nĩ makoragwo magĩkanĩrĩra mĩkana na kũhagĩkanĩra magoti kana iria twĩtaga na gĩthũngũ tariffs harĩ imwe cia indo iria ciumaga thĩinĩ wa bũrũri ũcio igĩũka gũkũ Kenya kana ikiuma gũkũ ithiĩ bũrũri-inĩ ũcio tũrigainie. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo ona gũtuĩka nĩ tũrauga tũkorwo tũkĩnyitanĩra tũrĩ ta mabũrũri ma EAC. Kwa mũhiano, thoko ya matumbĩ tũhũthĩre ta mũhiano, angĩkorwo matumbĩ maitũ nĩ maraga thoko thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana mũrĩmi ndarakinyĩrwo nĩ mbeca njiganu, no tũhagĩkĩre igoti na gĩcunjĩ kĩnini marĩa marauma bũrũri wa Uganda kana Tanzania ĩrĩ ta njĩra ya gũkĩria matumbĩ marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari ya bũrũri wa Kenya, no na mabũrũri maya mangĩ namo marĩ na ũigĩrĩrĩki oro ta ũcio. Na nĩkĩo mwaka mũhĩtũku na nginya mwaka ũrĩa warĩ ho mbere ĩyo, bũrũri wa Tanzania nĩ wahagĩkĩire igoti indo ta nyama iria ciumaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na indo ingĩ itiganĩte iria ithondekagwo kumana na nyama. Kwa mũhiano, indo ta sausage ikĩhagĩkĩrwo igoti ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra njeki sekta ya nyama thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Tanzania. Haya, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ĩno, ririkana itanya nĩ gũkorwo ĩgĩteithia makĩria ma andũ 300,000,000 arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri macio mothe 8. No ningĩ o rĩngĩ tũkĩrĩkia, kĩhoto gĩaku kĩngiunwo rĩ thĩinĩ wa bũrũri oro wothe kũrĩ igoti ũngĩthiĩ rĩa East African Court of Justice na nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra kĩhoto. Kũrĩ andũ makoretwo mena thĩna kana makĩhahithio makĩigua ta ihoto ciao ciunĩtwo, ona gũtuĩka matiugĩte nĩ megũkorwo magĩthitanga bũrũri oro wothe wa EAC, mena kĩhoto gĩa gwĩka ũguo mangĩthiĩ igoti-inĩ rĩu. Tũikĩrie, twacokereria tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Na tũgĩcokereria ngucanio waki wa thoko ya Kamwangi kũhe mwerekera mwerũ thutha wa onjoria ĩmwe kuga matirenda thoko yakwo. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bo-Kaap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ragia, nĩiguĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm? Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na cũcũ ona Prachirĩ tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndaigua nĩmegũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩ ready kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, nowe no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Musa oririo wĩnaki onawe ũkana ngiri icio igana wĩnacio wĩmbukĩre mũgũnda gũkũ Happy Land Gardens Kantafu. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma main road ya Kangundo Road na tũrakũhe mwaka mũgima kũrĩha balance. Wĩra witũ mũnene twaigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendie 550 na warĩha kaci tũgakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 555 444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Mũndũ one na wathe harĩ ũndũ angĩka no mũteithie, no rĩu wathe wakwa rĩ nĩ kũgũrũ. Niĩ ona no nyende ngorwo ndĩna handũ hanene nene, handũ ndĩteithagia mũndũ andũ arĩa mena wathe, ngamwĩra ũkanguonie gũtuma kĩratũ atige rĩu gũkĩhoya. Twacokererie tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Gavana wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩ orĩtie mũmbunge wa Mathĩna Eric Wamũmbi gũkindĩria wĩra-inĩ ũrĩa athurirwo nĩ mũingĩ na kwaga gũcogera ngũĩ gatagatĩ ka aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩrĩa ĩraumĩrire taũni-inĩ ya Karatina thikũ igĩrĩ hĩtũku. Arũmĩrĩri ake na a mũnini wa president wa hau kabere Rigathĩ Gachagua magĩthima na icoka. Kahiga ũrĩa ũkuithĩtie mũmbunge ũcio mũrigo wa ngahĩha icio iria ciatumũkire amũririkanĩtie atĩ Akenya marĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana gĩgatiba na ndarĩ na ũigĩrĩrĩki oro wothe wa gũtua arĩa mekũrũrũngana na rĩrĩa mekũrũrũngana kana rĩrĩa matekũrũrũngana. Kamau wa Mwangi nĩ aratarĩria. Tutigwĩtĩkĩria mũndũ ona ũmwe arehe thogothogo Karatina ĩno tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a biacara. Ndigwĩtĩkĩria nduka ya mũndũ ona ũmwe hingwo. Andũ arĩa mekwenda gwĩka maandamano mathiĩ o mũciĩ kwa mũndũ makaugĩre mbukuo, no ĩno Karatina nĩ niĩ ngũrangĩra. Mĩario ĩno ya mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi kerĩ ga kiumia gĩkĩ taũni-inĩ ya Karatina nĩyo ĩrarakĩte gavana wa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga ũrĩa ũmũkĩrĩire nĩ gũcogera ngũĩ mũthĩ ũyũ ũrĩa gwathaganĩtio mũrũrũngano wa gũkũmithia thirikari nĩ arũmĩrĩri a ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. Tũrarĩ na maandamano mũkũrwe-inĩ, tũrarĩ na mothaya, tũragire kuona mbara nĩkĩ? Koguo twĩre mũmbunge wa Mathĩra tondũ nĩndĩramũiguire mwenyewe akiuga ngakũmani taũni. Hathara ĩrĩa ĩrathire kũndũ kũrĩa kwa Mathĩra, kũrĩa ĩrathire Karatina, ndahota kũrĩha andũ, no andũ aratũma mahũrane tũhũ, nĩerorere onake. Kahiga agĩthingata mũmbunge ũyũ kwĩnyitia kĩũteti na handũ hake ekĩrĩre wĩra ũrĩa athukĩirwo nĩ mũingĩ, akĩmũririkania atĩ mĩrũrũngano nĩ kĩhoto kĩa Kenya. Ndagathurwo nĩ ũrĩa ahũrithĩtie andũ kana nĩ ũrĩa arehete agirĩtie maandamano meke. Ũguo nĩ tũtige gũkira tũgĩthogothanaga, tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ, tũgathũkia biacara cia andũ. Andũ mena raiti na haki ya gũteta. Agĩtũgĩria ikinya rĩa thirikari kũrehe tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ na iria inanĩtio empowerment forums, Kahiga athingatĩte mũnini wa president Professor Kithure Kindiki ũrĩa ũracitongoria gũcikinyĩria Akenya othe no ti gũcitabania gĩcigo-inĩ kĩmwe. Na ndagaoke na tũbeca tũnini. In fact nĩ oke na ta kĩndũ mirioni 100 kana 200 oke ahe andũ aitũ nĩgetha tondũ matwĩrĩire from day one atĩ mareka pesa mfukoni. Rĩu tũtirĩ mbeca nĩ kaba akwa economic empowerment nĩ irekwo rĩ, nĩ irehwo na irehwo nginya gwakwa wabici. Na harĩ mũhuhu atĩ nĩ atirikĩte kambĩ ya ũrĩa warĩ mũnini wa president. Andũ acio meigĩrĩire wĩra wa kũmenya nũ ũrauma na nũ ũtaroima rĩ, ngwĩciria mena gathĩna tondũ ndakũria rĩngĩ nĩ matare arĩa maraingĩra, nĩ matige gũtara arĩa mareciria nĩ moimĩte tondũ akorwo nĩ kĩama ta kĩa DCP, niĩ ndingĩingĩra kĩama kĩa DCP kwa ihinda rĩrĩ ndĩ gavana wa UDA. Na ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ ingiuma kĩama kĩa UDA ũgavana wakwa nĩ wathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Ĩngĩ Kamau nĩ riboti tũgũtware kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Mwahomo wa ahũri biacara thoko-inĩ ya Kamwangi arĩa manyitaga mbaru waki wa thoko ĩyo nĩ matũgĩrĩtie waki wayo makiuga nĩ kwambatĩria ikĩro cia wonjoria na gĩkĩro kĩnene wona yarĩkia gwakwo. Thoko ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ nditimũrano gatagatĩ ka arĩa mararegana na waki wayo na arĩa marendekithia yakwo werũ ĩrakwo nĩ thirikari nene na ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 380. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Elijah Kururia agĩkũmithia ũteti ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩirie harĩ waki wa thoko ĩno gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Thikũ ĩmwe tu thutha wa thoko ya Kamwangi kũmomorwo na gũcũngĩrĩria hathara nene nditimũrano-inĩ ĩgiĩ waki wayo, mwaho ũmwe wa onjoria thoko-inĩ ĩno nĩwĩyumĩrĩtie ũkĩnyita mbaru mũbango wa kũmĩaka werũ. Geria kũndũ gũkunderu, kũndũ gũtangĩiganĩra andũ othe, so tũrenda andũ othe makorwo handũ hatheru, andũ othe maiganaine, atĩ ti ũndũ mũndũ andũ amwe mena space nene, arĩa angĩ matirĩ, arĩa angĩ menja, arĩa angĩ maurĩ kwaura, andũ amwe mationaga gwa kwenderia, mainũkaga ũguo nginya mahoyage tigiti wa kũinũka kwao. Tondũ nĩ ma hĩndĩ ya president yarĩ gũkũ, niĩ ndarĩ hau ũguo mũcemanio-inĩ, ndarĩ hau hakuhĩ, na nĩ tuorirwo kana nĩ tũkwenda twakĩrwo thoko, na ithuothe twaugire ii nĩ tũkwenda thoko. Ũguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, mũhecimiwa athiĩ na mbere na gwaka thoko ĩyo, nĩ tũkona ũteithio wayo thutha-inĩ. Thaa ici no tuone ta gũtarĩ kwega, no thutha-inĩ wona thoko ĩyo yakwo nĩ tũkona wega wayo. Onjoria makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa gũcirĩra waki wa thoko ĩno maugĩte nĩ mekũgunĩka na njĩra nene kuona wonjoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũkũgacĩra. Tũthĩnĩkaga mũno rĩrĩa tũraingĩria mĩrigo, ngari ĩgĩtũingĩrĩria mĩrigo tũkĩreherwo indo, nĩ tũthĩnĩkaga mũno nĩ gwa gũitĩra indo tondũ rĩrĩa andũ acio marĩte barabara ngari nĩ yagaga nginya ha kũrũgama ũrute indo, no rĩrĩa tũrareherwo maendeleo ma gwakĩrwo thoko, gũthondekerwo barabara, nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩraũkenerera na ngaigua ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere na ngakenera mũheshimiwa witũ hĩndĩ ĩrĩa aratũrehera maendeleo ma gũtũthondekera thoko. Oho nĩ mokĩrĩirie arĩa mararegana na tabarĩra ĩno ya mũigana wa ciringi mirioni 380 makiuga atĩ Gatũndũ ya rũgongo ĩtũire ĩ thutha harĩ ũthii wa na mbere na ihinda nĩ ikinyu tabarĩra ta ici cikorwo cigĩkinyanĩrio. Maendeleo rĩrĩa tũkuona thoko, twarora thoko ĩrĩa ĩ Gatũndũ South yaninire mũhatĩkano, tukona na andũ aitũ nĩmekuona gwakĩra tondũ nĩgũkorwo haibũ rĩrĩa mũtumia ima na ndania ciake akarũrithio nĩ andũ a mokaga ague nja yakinya barabara makainũka na indo icio ikora, koguo nĩ tũrenda tondũ tũrenda thoko ĩno nenehe. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Njoroge Kũrũria akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũcio orĩtie wonjoria kũnyita mbaru tabarĩra ĩno kuona nĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria na gũcenjia ũthiũ wa taũni ya Kamwangi. Twĩ nao haha nĩ a Kamwangi tondũ kwĩna mũtukanio wa andũ a Kamwangi arĩa tũri na kwĩna andũ matarĩ a Kamwangi mokaga kwendia. Aya makoragwo Kamwangi daily kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, na ngwĩciria toguo waigua magĩkwĩra o nĩ mekwenda barabara icio cirathondekwo cithiĩ na mbere na gũthondekwo, na thoko ya Ngoroba Modern Market ya mirioni 380 yakwo, kana tiguo tauga? Ũguo nĩguo twerana, na ũcio nĩ mũrũgamo witũ nĩ atĩ thoko nĩ ĩrakwo. Oho nĩ akũmithĩtie ũteti mũũru ũrĩa ũkoretwo ũgĩakĩrĩrio waki-inĩ wa thoko cia kĩrĩu, akiuga atĩ nĩ mũhĩnga mũnene harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Wothe ũrarũithia andũ Gatũndũ North atwĩre kana nĩ arĩa arehe thoko gũkũ, mũndũ wothe ũroka kuga atĩ oka kũrehe thayũ kana kũmenya ũhoro wa thoko atwĩre nĩkĩ arĩa arehe gũkũ. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Aikari itũra rĩa Kariobangi ya mũhuro thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ marakaya kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũtũmĩrwo nyanake cia kũmahamũrithia kuma nyũmba-inĩ ciao nĩ ũndũ wa thirĩ wa marĩhi ma nyũmba. Aikari aya marauga nyanake ici irokire na gũthũkangia indo ciao na gũcitenja. Aikari makiuga hĩndĩ ya gacagaca ĩno imwe cia indo ciao nĩ irairwo ta ũrĩa Gĩtonga wa Mbui aratarĩria. Aikari itũra rĩa Kariobangi ya mũhuro na arĩa maikaraga nyũmba-inĩ cia kanjũ mararakĩtwo nĩ njĩra ĩrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩhũthĩrĩte kũmahamũrithia nyũmba-inĩ ciao kumana na thirĩ wa marĩhi ma nyũmba. Mbica ici na iria cioetwo na njĩra ya thimũ ironania nyanake ici ikuĩte indo cia nyũmba iria irerekana nĩ cia ũici, na thutha wa kũingĩra nyũmba-inĩ ici indo nyingĩ nĩ iraiyĩtwo gũkũ ingĩ ikĩanangwo na kũhurunjwo thĩ, gĩtũmi kĩnene arĩ thirĩ wa marĩhi ma nyũmba. Mũndũ gũkorwo ena thirĩ wa mũndũ ti mehia, na mũndũ angĩkorwo ena thirĩ wa mũndũ na thirĩ wa thirikari, thirikari ya bũrũri ũngĩ ndĩngĩũka yambĩrĩrie gũka gwĩtia andũ na njĩra ya kuoya indo na njĩra ya ku auction indo cia andũ. Andũ mathiaga magaikara thĩ makaranĩria nĩgetha mũrĩkanĩre thirĩ ũcio wakwa nĩ wa mbeca ici cigana, ndũrarega ũkarĩha kũringana na ũrĩa mũkũrĩkanĩra. Kenya yenyewe iko na deni, mtu atakosa, sisi binadamu wa Kenya tutakosaje deni? Aikari ao na gũtuĩka matirarega mena thirĩ wa nyũmba maratetia njĩra ĩrĩa thirikari ya Gavana Sakaja ĩrahũthĩra kũmahamũrithia kuona ĩramatũmĩire nyanake handũ ha maabithaa a kanjũ arĩa mataũkĩtwo ũũ wega nĩ wĩra wao. Anatutumia goons wakuja evict watu, mali ya watu imeibiwa, wamama wanapigwa ndani ya nyumba na vijana ni goons. We asked for uniformed county officials wakuja wafanye eviction, sisi tumeletewa goons. Hatuwezi kubali mambo kama hiyo. Gũka na andũ civilized, andũ wega, ona wakorwo anake acio no anake aitũ maraheo wĩra rĩ, maheo wĩra na maheo wĩra na njĩra njega nĩgetha mahote gũkua indo cia andũ nĩ indo cia aciari ao ona maeno indo ciao. Igũrũ wa ũguo aikari aya maugĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa thirĩ ũrĩa maretio nĩ mehereirio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko, no thutha wa Sakaja kuoya wathani akĩaga gũkinya nginyo-inĩ cia Sonko na kũmetia mbeca. Evictions zinafanyika. Mike Sonko Kabumba 047 governor alipeana waiver. Waiver ile alipeana kunadi gazettement. Saa hii hizi madeni hii inatuangaisha huku ni ile waiver Sonko alipeana, Sakaja amerudisha. Problem kubwa hapa ni corruption. Mtu akiingia anataka kupatia nyumba, Anataka kupatia nyumba watu wake. Unasahau kuna people who were born here. Kuna watu walizaliwa kwa hizi manyumba, sasa ni wazee kutoka 50 years. Riu aikari aya marakaira thirikari ya President Ruto kuingirira na kumahonokia kumana na kuhahithio ni thirikari ya Sakaja iria yonekete kwaga umundu kana tha kurio. Handu-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Thengio Gĩtonga na riboti ĩyo. Rĩu tũgũtware thoko-inĩ tũkũmenyithie thogora wa irio itiganĩte kũu thoko-inĩ. Kirinyaga Kutus na thoko ya Makutano na Moro kaunti-inĩ ya 40 nakuo Moro kaunti-inĩ ya Nakuru makendio ciringi 50. Irenge rĩa butternut kiro ĩmwe Kutus nĩ ciringi 60, Makutano rĩkendio ciringi 50. Kabici kiro ĩmwe thoko-inĩ ya Kutus ĩrendio ciringi 30, Makutano ĩkendio ciringi 30, nakuo thoko-inĩ ya Nakuru ĩkendio ciringi 8. Hoho kiro ĩmwe Kutus nĩ ciringi 70, Makutano cikendio ciringi 75, nakuo Moro cikendio ciringi 80. Karati kiro ĩmwe Kutus nĩ ciringi 60, Makutano cikendio ciringi 60, nakuo Moro cikendio ciringi 70. Ngojeti kiro ĩmwe thoko-inĩ ya Kutus nĩ ciringi 120, nakuo Moro cikendio ciringi 80. Kunde thoko-inĩ ya Kutus nĩ ciringi 20, thoko-inĩ ya Makutano cikendio ciringi 50. Gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kiro ĩmwe thoko-inĩ ya Kutus nĩ ciringi 120, Makutano gĩkendio ciringi 120, nakuo thoko-inĩ ya Moro gĩkendio ciringi 100. Mĩciri kiro ĩmwe thoko-inĩ ya Kutus nĩ ciringi 80, Makutano ĩkendio ciringi 60. Na mũthia mbembe njũa kiro ĩmwe thoko-inĩ ya Kutus cirendio ciringi 42, Makutano cikendio ciringi 42, nakuo Moro kaunti-inĩ ya Nakuru cikendio ciringi 60. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩcokereria Minister Salim Mvurya kwĩranĩra waki wa kĩharo Isiolo thutha wa andũ ethĩ kũrũrũngana. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Tuingira iharo-inĩ tũkũmenyithie gũkũ na kũrĩa maũndũ maikaire thutha wa mbeũ njĩthĩ na athaki mwena wa taũni ya Isiolo kũrũrũngana thikũ igĩrĩ thiru nĩ ũndũ wa wagi wa iharo cia gũthakĩra. Rĩu ministry ya mathako nĩ ĩranĩire gwakwo werũ gwa kĩharo kĩnene taũni-inĩ ya Isiolo. Minista wa mathako Salim Mvurya augĩte kĩharo gĩkĩ gĩgũkorwo gĩakwo werũ na thutha wa waki ũcio kũrũgama kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 4. Minista Mvurya yekumagarĩtio nĩ PS wake Elijah Mwangi ũrĩa ũrutĩire mũkana mũrũrũ arĩa makoretwo makĩheo kandarathi no makaga gwaka iharo icio ũrĩa kwagĩrĩire. Senator wa kaunti ya Isiolo onake Fatma Dulo, CEC wa mathako thĩinĩ wa kaunti ĩno Nur Mohamed Ibrahim mauma hamwe na ũtongoria wa mathako bũrũri-inĩ. Lakini kwa sababu hapa tayari kulikuwa kumefanyika mjengo, ndani ya wiki 2 huyu mchoraji wetu katika ofisi ya Sports Kenya atakuwa amekuja na design ya stadium ya hapa. Sasa wale contractor ambao wanafanya hizi constructions za stadium, na wapatia onyo, mkipewa kazi mfanya kazi vile inastahili kwa ile muda inakubaliwa, na tumalize tupatie wananchi stadium waweze kuitumia. Hakuna haja ya mtu anapewa kazi, wewe umesema uko na uwezo wa kujenga, umesema uko na pesa, umesema uko na technical capacity, ukipewa unaanza kulegalega. Tũrĩkĩrie hau tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Rĩenda kũrĩkia na ndũmĩrĩri cigana ũna. Mose wa Green Grocery wa Lofty, asante sana, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Gĩthua wa Koine wa Kamacharia arauga nĩ twataũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ mawatho marĩa tũrũmagĩrĩra. Wa Monica wa Kariobangi South arĩ kũrĩa mwena wa Outer Ring, ndaumaga mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Muthia muthia turi Njoroge Trocadero arauga riu ni twamenya no tutuikanie tukiranie na gutiri mundu uguturia kiuria. Tũgacokere ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gũtwĩrorera handũ-inĩ harĩ othe matũma mohoro maya magũkinyĩre, tũgĩtongorio nĩ njamba ĩgwĩtwo Martin Mũnene. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya tũgĩterebwo nĩ mwerekeri witũ Regina Mwaura. Nina nĩ rĩakwa narĩo rĩtwa nĩ Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Tracy wa Irimũ arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Mũthenya wa rũciũ gakorwo na Gĩcimo Joseph na Martin Mũnene onake arĩ o gũkũ studio. Ũtukũ mwega.